tonya nigetha twambaniririe nake tuthome maundu maria matigarite ni tondu ndirakiona tari o maundu manini muno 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 maria matigarite ni tondu tuthomete tukaigua maundu maingi tukohiga na muthia tugakimenya akiri wi mwega ndemwe ona saivo nitumenyete muku indo ciake itihutagio itihutagio uhoro cio nwekirire ona thuri arata kwa ihoru ni uhoro haria hurukira indo ciake ikahurukania nake ciambi gukurugamira hau maundu make marugamire hau nginya muthie magoti-ini nima karibu sana na ugeithie muthikiriria asante sana nigetha twambaniririe tuthome na nigetha tukigie no tauku ucio wake watho karibu sana thengie muno Mansaimo ndakena ni tondu wa guka na gukinya muthenya wa umuthi na ningoda kugeithia muthikiriria wa Kameme na ndimwire karibu sana muthenya uyu ni wega gucokagiria Ngai ngatho tondu kwiritwo o muthenya wokira kira Ngai ni thengio very true tondu ni andu aingi mendaga kuona muthenya no makaga gukira niguo heho ni nyingi muno na ndie kana ino niyo etagwo moria nyoni ka ni moria nyoni ukite hari hatagiriire kiri ungireka ri no guthie na mbere ungethie na mbere ugeithietie muthikiriria ni tondu heho ino ira kila mundu kundu hakuhi guothe Kenya ino na gwi kundu kungi ona mbura irakiura no ningi mukire ora wokira ri woka hana ri we ni woneka wina problem wakorigana mundu uma we ni woneka wina gathina keho mwina thina na wina problem na heho eno nie heho tu nikio ngwiciona urakiuririria kana ni muoria nyoni kana ni gathano kana ni nako njiguaga heho yoka ni kuri uka kugira andu yes very true very true so riu ngukihoka andu makiri o sawa niguo yes na ndagikena ni guka ndagikinya na karibu sana asante ngwiciria twakoretwo tukiaririria na maundu ma kuhana tari kurikiriria especially maundu makonainie na maundu ma grants kana maratathi maria mangikuhe hinya wa gutwarithia maundu ma mukui na mbere ndona muthoni ni agwikira kuria gwitagwo Facebook live na ngikorwo we nawe wi hau muthikiriria ukoretwo twaranite na tabarira ya wakiri gicuki wa nyingi na ni ukwenda kuria kiuria no murie kwitukira 20014 onokorwo haria muthia-ini ni ari gikuhe namba nigetha mugicemania haria keheri-ini wa muhurira anja ciothe ngwiciria ukoragwo nacio tugeragia yes and it is good yes karibu sana na ngwiciria tukiambiririe o haria twatigiriire last week ni twambiriirie the actual process ya guthii igoti-ini na ndeto cia guthitanga gikuo na ni ndakihutiirie andu ngimera guthitanga gikuo ti guthii gwa chifu ti guthii kwa DO ti guthii kwa DC ni guthii igoti-ini na hau niho twambiriirie na ni ndagweteire andu ngimera nigetha riu ukinye no wambiriria process ino ya gutwara application ino ya guthitanga gikuo ni hari indo iria mundu agiriirwo gukorwo witharite nacio kana wibangite nacio nigetha mbere uthiite igoti-ini ikorwo cirindi na ni ndagwetete ngiuga ni turabatara kindu gigwitwo death certificate ya mukui na ni ukubatara marua ma kuma gwi cifo ma gukiuga mundu ucio umite ku beneficiary aria atigania aiko kwina atumia ni amatigwo na maundu ta macio na cifo akiuga ni akimui na agakirist na nitogire marua macio ni magiriro ku list maritwa ma beneficiaries in full agikorwo ni andu makinyetie miaka 18 namba cia ibande ciao na agikorwo ni ciana ona umandikwo hau na mandikwo ni minus na koguo then no urabatara proposed administrator nitogire nigetha utware application iria ni urabatara gukorwo moe no urathi kuingira iratu-ini cia mundu uri okuite na kana no urenda guthie kurungamirira estate ino na koguo ritwa riake rio propositwo ni family kana ni beneficiaries ritwa riake rikorwo hau na information yake details ciake ID contact numbers na maundu macio mothe na no togire thiini wa maundu maria mundu akibanga ni uragirirwo gukorwo na sureties na tukiuga at least two sureties na surety ngitariria ngiuga ni andu aria makoragwo ho akugarantiira igoti kuga ati mundu uyu twauga acagurwo kana mundu uyu gwatuika acagurwo ta administrator ni tukumurangamirira na tukorwo turi guarantors yake
atĩ nĩ agwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa watho endete na ũrĩa igoti rĩgũkorwo rĩkĩmwĩra na angĩaga gwĩka ũguo ithuĩ tũrĩ sureties nĩ tũkagaramikĩra hathara ĩrĩa estate ĩgathiĩ kana nĩ tũgoka tũme andũ arĩa mathiĩte hathara nĩ tondũ wa ciĩko cia administrator ũyũ nĩ tũgoka we make them whole kana nĩ tũgoka tũcokererie harĩa agakorwo athũkĩtie. Na tareke nyambe njũrie hau especially ũhoro ũcio wa surety. Surety okaga gĩkuũ gĩothe kĩrathitangwo. Yes. Sureties actually harĩa nona nyamũ iria citagwo checklist. Yes. Thĩinĩ wathiĩ gũtwara application ĩno ya succession nĩ akorwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo checklist. Na one of the checklist items ĩrĩa no mũhaka ĩkĩrwo tiki before thitango ĩyo ĩtĩkĩrĩtwo igoti-inĩ nĩ kana mũndũ ũyũ wacagũrwo rĩ nĩ supportetwo nĩ sureties kana nĩ arĩ na guarantors. Na guarantors ta rĩu o ũrĩa estate ĩrĩ nene noguo sureties magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩsecure estate ĩyo. Koguo ũngĩkĩigua estate nĩ billions, nĩ wathi billions, ũkamenya andũ arĩa mekĩrĩtwo harĩa ta sureties nĩ andũ mangĩhota gũkorwo makĩrũgamĩrĩra estate kana value kana hathara equivalent na estate. So they are billionaires. They are billionaires. Yes. No maita maingĩ nĩ ũkoraga andũ matikoragwo na makĩmenya nĩkĩ marandĩka. We iragwo we okasaĩ na haha we wĩ surety no matikoragwo makĩmenya ũritũ wa gũkorwo wĩ surety nĩ ũrĩkũ. So rĩu ũgakora mũndũ estate nĩ ya mirioni 500 no mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo no kagombe. Nĩguo. So mũndũ nĩ mwĩkĩre hau. Na nĩ mwĩkĩre hau. Nĩguo. So rĩu ũgakora mũndũ ũcio ti qualified gũkorwo arĩ surety. No rĩu harĩa maratathi-inĩ nĩ auga angĩkorwo estate nĩ ya mirioni 100 ugakora ni auga nie nĩ nda guarantee milioni 50 ucio ũngĩ nake kauga nĩ nda guarantee icio ingĩ milioni 50 no ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gũkĩagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ before thiĩte gũtuĩka surety ũgagĩkorwo kĩ understand nĩ maũndũ marĩkũ mangiumĩra although rĩu nĩ ũgĩkoraga rĩu andũ arĩa matuĩka surety nĩ andũ arĩa moĩ administrator nĩ maramenya kana nĩ mũndũ ũngĩ misbehave kana nĩ mũndũ tangĩ misbehave no rĩu andũ mati understandaga mũno but that is the purpose ya surety. Na no twagwetire tukiuga kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo o hau rĩ hau ha surety rĩ harĩ ũkĩũria kĩngĩ ndĩrageria kwĩyũria kana surety no agĩkorwo among the beneficiaries kana nĩ andũ magũkorwo menja wa beneficiaries. Sureties matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ beneficiaries for one reason. Beneficiary ndangĩ guarantee gũsecure interest ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyita harĩa. Surety ũyũ nĩ wa kũ make sure beneficiary arĩa nĩ makinyĩrwo nĩ indo iria magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo. Na angĩkorwo nĩ creditors andũ arĩa estate yatiga na kana yatigwo na thirĩ wayo sureties maka make sure andũ arĩa nĩ marĩhwo mathirĩ mao. No mwene thirĩ ndangĩthiĩ gũtuĩka surety na beneficiary ndangĩthiĩ gwĩsecure atĩ administrator arĩ indo ciothe kana athiĩ endie indo ciothe rĩu gũtuĩke beneficiary no ũrerĩha kana no ũrerũgamĩrĩra kana ũrerũgamĩrĩra. So magĩrĩirwo gũkorwo marĩ andũ marĩ outside group ĩno ĩrathiĩ kũ benefit nĩgetha makorwo makiuga rĩu nĩ ma secure interest ya estate. Yes, very good, tuendelee. So nĩ twagwetete tukiuga nĩ kũbatara gũkorwo also na document. Ririkana harĩ na indo iria ciatigwo thĩinĩ wa estate nĩ ũrabatara gũkorwo na document cia kuonania atĩ nĩma indo icio ciristatwo hau nĩ cia mũndũ ũcio kuĩte nĩgetha mũtigathiĩ kũgaya indo itarĩ na rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Na nĩ harĩ case ndacemanĩtie nayo ya mũndũ ekĩte ũguo sometimes back mũndũ agĩthiĩ akĩlist mũgũnda thĩinĩ wa estate no for some reason igoti rĩtianotire atĩ title ya mũgũnda ũcio yarĩ na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ tiga mũkui. Koguo indo ici hĩndĩ ĩrĩa ciakinya nĩ kũgayanwo ũgĩthiĩ gwĩka transfer mũndũ athiaga na grant ĩno. No kwarorwo grant nĩ ya mũndũ X no title nĩ ya mũndũ Y. So rĩu grant ĩyo succession ĩyo ndĩngĩgũteithia gwĩka transfer. Rĩu ningĩ ũgacoka rĩu kũbocwo ũthiĩ rĩu ũgethe mwene title ĩno okorwo nĩ akuire rĩu mũthi mũgathitange gĩkuũ gĩake nĩgetha mũgũnda ũcio rĩu ũtransferĩrwo kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ wega andũ kũmenyerera maka make sure document iria kana
assets iria cie thĩinĩ wa maratathi marĩa nĩ iria ciĩna rĩtwa rĩa deceased. Na hau nĩho hega no agweta wega tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo they are holding still to title deeds itarĩ na marĩtwa mao o mũndũ egaga nĩngeka kĩ nĩngeka transfer na ngwĩcia hau hakĩrĩ ona ndĩnja ĩkĩrĩ ho nene hena ndĩnja ĩkĩrĩ ho ya gũgĩkorwo atĩ nĩma gwaku mũciĩ wĩna title no ndĩrĩ yathoma rĩtwa rĩaku no mũgũnda ũcio we nĩ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ waku ona arĩa mũkwenderio nake nĩ etĩkĩtie nĩ waku koguo rĩngĩ no agreement mwe nacio wetereire tũgathiĩ gwĩka kĩ nĩ ũkoraga maita maingĩ ũgakora mũndũ nĩ asainĩirwo kinya transfer nĩ anengeretwo document ciothe no rĩu time ya gũthiĩ gũcitwara rĩ kũrĩa kwa lands nĩgetha ĩkĩrwo registration ũgakora mũndũ ũcio nĩ ahũthĩrĩria mwaka nĩ wathira rĩu ũgakorwo ũrĩa nake wamwendeirie nĩ akua nĩguo rĩu thĩna nĩ atĩ angĩkorwo family kana ciana na mũtimia wake kana atumia yake matioĩ nĩ kwarĩ mũgũnda ta ũcio wendetio macoke mathiĩ mone ka photocopy ga taito thĩinĩ wa nyũmba mambire kuga na mũthenya arĩ na indo gũkũ na taito original ndĩroneka so for some reason mathiĩ ma advertise taito ĩyo nĩ yorire na maheo taito ĩngĩ rĩu mathiĩ gwĩka succession rĩu ũkorage rĩu we wĩna indo ciothe kinya original title no nĩ kwarutirwo title ĩngĩ original tondũ maugire nĩ yorire rĩu ũgakora rĩu nĩ mwambĩrĩria ngucanio tondũ mo matiũĩ nĩ ciendetio no nĩ makora record cia kuonania nĩ kwarĩ indo ta icio so no wega gũkĩ make sure kĩndũ kĩrĩa mũrathiĩ kũgayana nĩ kĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũkui nĩgetha mũtigathiĩ kũgayana indo ciene kana mũtikambĩrĩrie succession yathira mũkore rĩu nĩ mwagĩa na deadlock mũtingĩhota rĩu proceed mũtingĩhota gwĩka transfer tondũ indo icio ti cia mũkui nĩguo koguo rĩu no nginya mũgĩkorwo na document icio no mũhaka mũkorwo na document either title deeds either logbooks share certificates kana kĩndũ o gĩothe gĩa kuonania kĩndũ kĩu mũrenda kũgayana nĩ kĩa mũndũ ũcio ũkuĩte angĩkorwo nĩ account gũkorwo na evidence ya kuonania account ĩyo ti joint no nĩ ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte either no mũrute ATM no mũrute bank statement kana maũndũ ta macio kana document yo yothe ya kuonania kĩndũ kĩu nĩ gĩake na koguo icio nĩ icio imwe cia document iria kana maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo namo mbere ya ũthiĩte gũtwara application ya gũthitanga gĩkuũ na ũmũthĩ no nyende tũhutie rĩu application ĩno ĩkoragwo ĩhana kana ĩhana atĩa application ĩno no ta nĩ form cikoragwo thĩinĩ nĩ form special cikoragwo ithondeketwo nĩ tondũ wa igoti rĩrĩ rĩa succession na ũngĩririkana tũkĩgweta nĩ twaugire ti magoti mothe maiguaga macira maya ma succession very true koguo nĩ magoti special na maratathi mamo makoragwo bado marĩ special koguo nĩgetha ũtware application ĩyo nĩ ũramenya nĩ form namba cigana wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo na hau nĩho mawakiri rĩu maingĩragĩra nĩgetha makwĩre angĩkorwo kwĩna will rĩ ũgũthiĩ na form namba ĩno angĩkorwo gũtirĩ na will ũgũthiĩ na form ici na ici na ici form ĩyo no mũhaka ĩkorwo na rĩtwa rĩothe rĩa mũkui na nĩ ũkoraga maita maingĩ nĩ mũkui ena marĩtwa maingĩ ũgakora rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ Gĩcũkĩ wa Nyingĩ nĩguo no ũgakora nĩ harĩ mũgũnda agũrĩte wandĩkĩtwo Anthony Gĩcũkĩ no rĩtwa Nyingĩ rĩtirĩ ho ũgacoka ũgakora he handũ arĩ na account yandĩkĩtwo wa Nyingĩ Gĩcũkĩ nĩguo ũgacoka rĩu ũgakora marĩtwa make ma indo ici especially andũ arĩa tene no akoraga mũndũ ena marĩtwa maingĩ no gakinya kwĩ mũndũ retwo Gĩcũkĩ son of Nyingĩ nĩguo na taito ĩmwe ũgakora ĩngĩ na marĩtwa macio no mũhaka form ĩyo ĩkorwo na marĩtwa macio make mothe koguo gũkora A alias B alias C okorwo na marĩtwa kĩbaũ mothe makũristwo harĩa na koguo no mũhaka rĩtwa full name rĩkorwo harĩa na aliases ciothe ikorwo harĩa form ĩyo no mũhaka ĩheane mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio akuire ririkana nĩ tũkĩambĩrĩria nĩ twaugire mũthenya ũrĩa mũndũ akua nĩ very important nĩ kũdetermine nĩ watho ũrĩkũ kũhũthĩka na nĩ twaugire watho tũrahũthĩra wambĩrĩire kũruta wĩra 1 July 1981 na koguo angĩkorwo mũndũ akuĩte 1970s ũkamenya nĩ mawatho marĩkũ makũhũthĩka na nĩ marĩkũ matakũhũthĩka koguo the date na kũrĩa mũndũ akuĩra nĩ very important also form ĩyo nĩ yugaga the last known
residence ya mundu ucio mundu ucio akwiriire ku aikaraga ku athikirwo ku kana maundu ta macio information iyo ni fatarikanaga mundu uyu watwara application ri relationship yake na mukuire ni iriku na koguo no muhaka disclose thĩinĩ wa form ĩrĩa uge mwĩtanĩtie atia na mukui nigetha kumenyeke wĩna right ya gukorwo gĩthiĩ igoti-inĩ kana ndũrĩ na right angĩkorwo wĩ brother angĩkorwo wĩ mother wĩ sister kana kĩ no muhaka disclose harĩa nigetha igoti rĩkorwo rĩkĩmenya ka ũrĩa mwĩtanĩtio na kana nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnengerwo grant no muhaka form ĩyo nayo yonanie mũndũ ũyũ agĩkua rĩ nĩ atigĩte will. Was there a will or not? Yes. Nigetha angĩkorwo kũrĩ na will mutaratara ũrĩa igoti rĩrũmagĩrĩra nĩ tofauti na kũrĩa gũtarĩ na will. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na will no muhaka will ũyũ ũmĩ-attach thĩinĩ wa maratathi macio kana thĩinĩ wa application ĩyo. Then nĩ torĩa ngũgwetete no muhaka ũheane addresses cia mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra estate ĩyo na contact details ciake nĩ tondũ wa communication ya igoti nake na communication ya mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na interest thĩinĩ wa estate ĩyo. Kũrĩ mũndũ ũngĩona nĩ kwa fairwo kana nĩ gwathiĩ gũthitangwo gĩkuũ na mũkui nĩ arĩ na thirĩ wake nĩ ekũbatara kũmenya ũrĩa angĩkinyĩra mũndũ ũyũ ũracagũrwo nigetha makĩmenye ũrĩa gathirĩ gaka gake gagũkĩrĩhwo. Application ĩyo no mũhaka list all the beneficiaries to arĩa marĩ thĩinĩ wa marũa ma cibũ na koguo rĩu hau nĩho marũa ma cibũ mokaga nigetha ndũkongerere mũndũ ũtarĩ ho ũtarĩ beneficiary kana mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo akĩ benefit na estate ĩno. The same thing thĩinĩ wa application ĩyo no mũhaka ũheane a full inventory ya assets na liabilities. Assets nĩ kuga kĩndũ gĩothe gĩatigwo na rĩtwa rĩa mũndũ ũyũ no mũhaka kĩristwo harĩa. Then oho no mũhaka list liability iria ciothe ciatigwo. Mũndũ ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo kũrĩhwo na kũu nja atiga nĩ mathirĩ marĩkũ. Either nĩ arĩ na thirĩ wa thibitarĩ biro ya thibitarĩ ĩkĩrwo harĩa ta liability ũcio nĩ thirĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ estate. Angĩkorwo nĩ kwarĩ na mbeca cia mathiko no mũhaka ciandĩkwo harĩa mũtu woirwo mũcere woirwo handũ na ndwarĩhirwo mbeca icio ciristwo harĩa nigetha cikorwo cikĩmenyeka mũndũ ũcio kana estate yake ĩna thirĩ fulani. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na maroni matigirwo bengi maristagwo harĩa ta liabilities. Maristwo harĩa nĩ mateithagĩrĩria igoti kũmenya atĩ before indo ici cidistributĩtwo nĩ harĩ na maũndũ marabatara gũkorwo makiriyĩtwo mbere ya indo cigayanĩtwo. Na angĩkorwo toguo ngugĩte angĩkorwo kũrĩ na will then no mũhaka will ĩyo ĩnyitithanio harĩa na angĩkorwo nĩ oral will ririkana nĩ tũgĩte ũhoro wa written na oral will. Oral will ndĩrĩ na evidence kĩrĩa kũrĩ nĩ witnesses. Koguo no mũhaka disclose marĩtwa ma witnesses na maandĩkwo harĩa na gũtuĩke nĩ kwarĩ na oral will and these are the witnesses nigetha rĩu gwakinya nĩ harĩa nĩ prove will ĩno nĩ valid then arĩa nĩmo magetwo. Na igoti information ĩno ĩraheanwo nĩ ĩteithagĩrĩria igoti gũkorwo rĩkĩ make sure atĩ mũndũ ũrĩa ũranengerwo grant ĩno kana andũ arĩa mara benefit na estate ĩno nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo na nĩ andũ arĩa akinyanĩru nigetha ndũgathiĩ ũtware administrator harĩa gũcoke kũmenyekage baadaye is a minor. Kana ũtware mũndũ ũngĩ harĩa ũkore nĩ mũndũ of unsound mind nĩ mũndũ tara understand kinya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Koguo minors andũ arĩa matarĩ na meciria makinyanĩru na andũ arĩa bankrupt mũndũ ũrĩa ũdikĩrĩtwo nĩ igoti atĩ ũyũ mathirĩ marĩa namo nĩ maingĩ kũrĩ capacity yake ya kũrĩha na koguo mũndũ ũcio nĩ gũtuĩkaga nĩ incapacitated ndarĩ na hinya wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra any estate na koguo igoti rĩtingĩhe mũndũ ta ũcio grant. Another thing nĩ atĩ kambuni ndĩngĩthiĩ kũbaira ta administrator. Koguo ndũngĩkorwo na administrator rĩtwa nĩ XY Limited. Kambuni ndĩngĩthiĩ ĩtuĩke administrator except the only corporate body yagĩrĩirwo gũkorwo administrator nĩ public trustee tondũ ĩyo rĩu nĩ is an office ĩcagũrĩtwo nĩ watho
gukorwo ikirungamirira estate on particular circumstances. Na koguo those are some of the issues iria ciagĩrĩirwo gukorwo haria thĩinĩ wa application here. Thank you. Antoko tugicokereria kahinda gatari kuraya guko studio twina wakiri Gicuki wa Nyingĩ. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho-inĩ yũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakunengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. We muciari wena mũrutwo rĩkĩtie form 4 kana we mũrutwo rĩkĩtie form 4 ambĩrĩria career yaku na Kenya School of Medical Science and Technology neo KSMST. KSMST maheanaga gĩthomo gĩa gĩkũrũ kĩa igũrũ tondũ mission yao nĩ kũhotithia arutwo kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa job market. Na rĩu nĩ maragwĩtĩra September intake Thika Town campus. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Karibuni sana. Asante sana. Kainginya nkwa gũkũ. Yona ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingira yona nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tũcabaci, ha hena tũnyama, hena tũcabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you muno. Nini ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega, no njĩra ya gũthiĩ kwa aunti ũyũ akĩndugĩra cabaci hana ngũ. Anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa ngari. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Lea. Eni Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kayuka Mũingĩ nĩ Kameme FM. Kameme. Jogoo akiwika jua likipanda, mda umewadia kuamsha ndoto zetu. Tuzidi kuinuana tena na tena. Pamoja tunapanda, pamoja tunasonga, tuvune jasho letu tuone matumaini. Tuzidi kuinuana tena na tena. Tusonge kimaisha, tusiache mtu nyuma, tusonge na jamii zetu, mbele na nchi yetu. Tuzidi kuinuana tena na tena. Senator, miaka 20 ya kuinuana. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18.
Vatican Homes ni maragwitira project ya Prime muno mwena wa Naikuru kuria marakwendirie broti cia 8th acre na quarter acre na half an acre o nginyagia acre imwe. Mugundo uyu uri Baruku, barabara nene ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City, kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Riu wona watumira maguta ma Shell Fuel Save iria riu ni njega na ikagerithio makiria urathie kilomita 15 makiria o itangi. Yani iyo ni wiki ngima ya gutwara ciana cukuru, thikũ 2 makiria cia guthie wira na thikũ 3 makiria cia kumagara. Thie makiria gukira hau kabere wona watumira the new Shell Fuel Save iria thondeketwo na ikagerithio makiria. Riu kou nikuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Nezaigiri na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme Kayuka Muingi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu ndi turakurehera Wima Fest Witorera Edition. Ni Saturday ya mweri 23 August Korea MKU Pavilion Thika ni utuko wa gwitururira mikwekwe na rwimbo mushivi on stage. The dynamic magical duo Sekjen Koni Wathoika na board chair Gathaya Dance. Oho niogashimania na John Hatoge Konyo, More Wakifi, Joy Mathen, Coconut, Kufai Dada Sara, J.K. MC Exodus, Captain Otos, Mitch, Narurwebo Mushifi niokanegererio ni Waja Sali, Waithaka Waji, J.N. Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Ann, na special appearance ya Mlima Maestro Jogwa Washira. Kuigera ni regular Giriemu na Magana Matanda, ya VIP ni shiringi Girida tu. Wegolere advance tickets na jina yako hinya star 826 star 54 hash. Wima Fest Witorera Edition. Don't miss out. Kameme Kayuka Muingi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayuka Muingi. No Kameme Kayuka Muingi. Asante sana na wakiri nĩ twagitika riu document ira ciothe turabatara nĩ twakimenya riu no ũkĩagĩrĩrwo gũkorwo harĩa fomu-inĩ ici riu kĩũria kĩnene nĩ atĩ riu no gweterera nĩ process umaga one stage ũgathiĩ next na riu harĩ kĩũria gĩũkaga mũno ta riu wahota gũkora thĩinĩ wa beneficiaries nĩ harĩ na adome makinyĩtie mĩaka 18 yes. Na angĩ nĩ minus nao watho ugĩte harĩa hena minus tugaga that is a continuing trust yes. Mũndũ ũmwe ndangĩthiĩ ku apply ta administrator arĩ wika no mũhaka makorwo marĩ at least 2 nĩgetha ũmwe nĩ ararũgamĩrĩra estate alafu ũyũ ũngĩ nĩ agũka arorage interest cia ciana iria citangĩhota kwĩyarĩrĩria koguo handũ hothe hena ciana nini thĩinĩ wa succession yes. No mũhaka hakorwo na administrator at least erĩ na mũndũ ũmwe angĩteng'era thia faire succession arĩ wika then igoti rĩnoti atĩ ũmwe wa beneficiaries kana amwe a beneficiaries nĩ minus igoti rĩu rĩtingĩ approve application yeo yes. Mũndũ eragwo acoke athiĩ oke na administrator ũngĩ nĩgetha makorwo marĩ erĩ koguo mũndũ ũmwe ndangĩrũgamĩrĩra estate ĩrĩ na minus na hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ ku apply kana ku make application ĩno to mũndũ wothe ũngiuma na kũu athiĩ atuĩke administrator thĩinĩ wa watho wa succession nĩ ũkoragwo ũheanĩte list ya priority ati hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua
no wa mbere muno wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũrũgamĩrĩra na watho nĩ ugĩte ũhoro wa number 1 surviving spouses koguo angĩkorwo nĩ mũthuri waku kana nĩ mũtimia waku either spouse ũrĩa watigara ucio nĩ wokoragwo na priority nene muno na nĩ hakoragwo na ngucanio muno especially gatagati ga aciari either mĩena yeri wahota gũkora either nĩ mwanake waku ithe wa mwanake nĩ arenda kana ithe wa mũthuri ũyũ nĩ arenda gũkorwo nĩwe ũrarũgamĩrĩra estate ĩno na nĩ harĩ na mũtimia watigwo koguo watho ugĩte mũtimia ũcio watigwo nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra na angĩkorwo nĩ mũtimia waku mũthuri wake niwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ ku apply gũtuĩka administrator now angĩkorwo hatirĩ na surviving spouse then niho ũkaga to the other beneficiary rĩu hau no ũke ũrore ũhoro wa either brothers sisters either no ũrore ũhoro wa ciana kana nĩ kũrĩ ciana ciatigwo kana ta maũndũ ta macio koguo kũringana na closeness ya mũkui na andũ arĩa matigwo nĩyo editamainaga after surviving spouse no ũngĩ ũrĩ list-inĩ ĩyo ya gũtuĩka administrator now angĩkorwo hatikĩrĩ na andũ arĩa marĩ close then hau rĩu nĩho ũkoraga andũ rĩu nĩ maragĩthiĩ kũrĩ public trustee onake no athiĩ igoti-inĩ atuĩke administrator now nĩ harĩ category ya andũ metagwo creditors no akorwo mũndũ nĩ akuona arĩ na thirĩ wa mũndũ fulani na family ndĩrathiĩ gũthitanga gĩkuũ na koguo andũ aya makombithĩtie mũkui no matengere igoti-inĩ mauge nĩ marenda either family yoke ĩthitange gĩkuũ na angĩkorwo matigũthitanga gĩkuũ then andũ aya metĩkĩrio gũtuĩka administrators purpose yao nĩ gũthiĩ kũrikava mbeca iria ciĩ harĩa na koguo angĩkorwo family ndĩrĩ na interest na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wakĩheanĩte indo ciake nowe ũrakĩenda gũkĩrĩhwo thirĩ koguo ciakĩrĩ na mĩtũkĩ family no ikorwo ndĩrĩ na ihenya na koguo hau nĩ hetĩkĩrĩtio creditor gũthiĩ igoti-inĩ gwĩtia marũa maya ma gũtuĩka administrator